Thiko igana rimwe thutha wa kwamũrwo kwa rũhonge rwa NMS ni president ruthiĩte na mbere kũgomania motungata mamwe ma gũcenjia ũthii wa Nairobi, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o mũthenya. Ĩno nĩ barabara ya kuma Karioko nginyagia Kirinyaga Road ĩrĩa ĩrarutirwo wĩra ũtukũ na mũthenya ĩgĩtanywo kũnyihia mũhatĩkano. Aingĩ andũ arĩa mahetwo mawĩra maya nĩ arĩa makoragwo makiũrũra barabara cia Nairobi ta Julia Nduta. Engineer nĩ okire akĩamba akĩrora mũina witũ mũno akĩamba agĩtwoya tũrĩa ta street nĩ tũrahota kwĩnengera irio. Nduta atũire akomaga barabara cia Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka 7 na kwarahũrwo kwa ũthiũ mweru wa Nairobi aroiga gũkĩte kũmũguna kuona ndaraga gũthũkũma magana make 6 o mũthenya. Tũrahota thaa ici mũndũ agakome mũhũnu ndaraigua ehonona kũringana na ũrĩa thirikari nĩ tũrorete mũno nĩ magerete gũtũrarara mũno mwena witũ tandwa street. Ũgũithio na baba yarĩ kari ĩgakorwo ĩrĩ ũtheru no ithuĩ tũkareko tũrute wĩra. Mwĩ makanika ta igana gũkũ? Kuma kĩendagia rũgongo tũtegĩte makanika ta 600. Hĩndĩ ya kũheana riboti ya thikũ igana rĩmwe kuma motungata mamwe marutwo kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Gavana Mike Sonko, president aroigire ĩno nĩ njĩra ya kũhingia ciĩranĩro iria mũciĩ wa Nairobi ũtũire wĩrĩirwo. Road infrastructure is beginning to see the much needed maintenance works, and pedestrian and cyclist corridors in our business districts are beginning to take shape. Na kwa mwena wa Desai gara mĩhang'o ya gwaka kũrĩa thitĩnji cia ngari iria iroima mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere itanya rĩrĩ kũnyihia ngari Nairobi thĩinĩ. Desai Park Road to ease traffic flow in CBD, we are constructing the seminar and it's 70% complete. Wanatuambia tuende Ruiru. Gari zitakuwa zinakaa huko Ruiru ndio sisi wenyewe tukuje kunini. This one we expect that within the next 1 year, most of the vehicles that come to town, especially public service vehicles, have parking outside CBD. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ barabara ĩno ĩtũrĩte ĩrĩ iturĩro rĩa ngari rĩrĩa rĩũĩkaine ta GREGON na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ ya waki wa barabara ĩno ĩronania atĩ ciĩranĩro iria itũrĩte cia kũnyihanyihia mĩhatĩkano mũciĩ wa Nairobi ikirie gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.